uende nyuma huko kuna vitu kwa thigũkũ ya tene ya Christmas nĩ ĩtuĩkire gũkinyĩra ciana magana mana ciandĩkwo kuma Mũtuavare mwena wa Kĩambere thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Mbere Yetherero. Gũtugwo gwa ciana ino kumanĩte na wendi wa kuona wanao nĩ matuĩka gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ĩrĩa yũkaga rita rĩmwe vai mwaka na njĩra ya mwanya tondũ arĩa engĩ nĩ kuona maita mengĩ nĩ matuĩkaga kũriganĩrĩka nĩ rũrĩrĩ. Anene itoka cia biashara, anene ya maofisi, alimu, ndagĩtarĩ, engineer, pilot, tukaruta kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩgetha mũkorwo mwĩ living testimony ya ũrĩa Ngai ekaga magegania. Makĩria na ũguo ciana ino nĩ ituĩkire cia kũheo ũmĩrĩria mũtũrĩre gũkũ makĩtaragwo mekĩrĩre ũritũ mathomo-rĩ marĩa makumatha ũgĩ wa kũmacenjeria mĩtũrĩre yao ya vuvarĩ nĩ gũkũra ciana nyingĩ cia anake kuma mwena ũyũ nĩ ciũrĩrĩte biacara ya mũthanga na ũtũmĩri wa madawa ma kulevya. Nini nacio cia anake nacio ina thĩna tondũ ona mwana wa standard 5 no kũthiĩ kwĩkia mũthanga kwĩkua mekũnyua bangi drugs gĩcaithia merara na kũu wana nĩ motwa nĩ ongi arĩa akũrũ makĩria akwa mekũruga na kũu mwana akĩriganĩrwo na akĩrigwa na akĩmena. Woguo kwĩna ũgwati kumana na wongerereku wa ciana ciandĩkwo kuma mwena ũyũ ũndũ ũratũmĩra ciũria nyingĩ kũrũmĩrĩra ikuũ cia aciari iria irakorwo ikĩonekana mwena ũyũ. Ti kwega mũno tondũ nĩ kũronania ikuũ nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kĩambere na tũtingĩboya ikuũ ikorwo i nyingĩ tũngĩenda ingĩnyiva. Igongona rĩrĩ rĩratabanĩtwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari kĩa Lenny Masters Foundation na ngwatanĩro na Kĩambere CBO na ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩthirithwo na mbere gwa kavinda ka mĩaka 9 kuma mwena wa Mũtuavare kaunti ya Embu. Niĩ mbĩta Dennis Fundi.